Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 ya kanitha wa ACK Igariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu Joseph Karemi Kĩbucwa, nake mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ Mwiri muthoni nĩatũgĩirie mĩhang'o ya thirikari ya kugacirithia motungata ma ugima wa mwĩrĩ. Mtu akigonjeka unaenda hospitali, na tunataka ukigonjeka unaenda hospitali yoyote. Muthoni ambĩrĩirie na gũtetera mitaratara ya watho iria irikitie gwikirwo kirore nĩ mutongoria wa bururi Dagĩtarĩ William Ruto, akiuga nĩ kugacirithia uheani wa motungata ma ugima wa mwĩrĩ. I know sometimes you hear many people making funny comments. I think this is not the time to politicize our health issues in this country, the health agenda of this country. The president is very clear on which direction we need to take. We as a ministry, we are very clear on which direction we want to take for the people of the country. And by assenting these bills, really, it was an indication that we are serious in whatever issues that we want to do. Wa mbere nĩ kũiganania kĩgĩna kĩa NHIF kũrĩ andũ othe, gũtwara ũtungata wa ũrigitani nenda-inĩ cia kĩrĩu, na wa gatatũ nĩ kũgacĩrithio kwa mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Muthoni akiuria Uteti kwaga gwĩkuruhania na mũbango ũyũ. One of the acts that was signed the other day is the Primary Health Care Act 2023, and the second one is the Facility Improvement Fund, because we would want to see the funds that are collected from our facilities being plowed back to the same facilities to improve of the same. Mutongoria wa rĩngĩ na ũrĩa no MCA wa Igariama Mũrĩithi Kĩbinga akiuga mũtaratara mwerũ wa NHIF nĩ wa kũiganania andũ arĩa mena mbeca na arĩa matarĩ, na gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ ahota kwamũkĩra ũtungata. Na tuge otora president arabia ni example aroiga ona akĩrĩhaga mũcara wa milioni 1 atina kwa ciringi 700 o iria Kĩbinga atina ciringi 700 teguo tongiuga president atina 100 na Kĩbinga atina 10,000 na kama ni ũrĩa kawaida ũrĩa athi sai-inĩ my lord bishop atina 300 nĩgetha tũganania mbia icio o mũndũ ekete a contribute kũringana na andũ na ũhoti wake teguo. Na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria maya mothe, MCA wa Mwiri Charles Nyamũ augĩte mararuta wĩra marĩ hamwe na gũtiganĩria ũteti ũtarĩ na ũguni nĩguo kũhingia marĩa merĩire mũingĩ. Kirinyaga kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ siasa cia ciringi 2 nĩ ũndũ tũrenda andũ aitũ magunĩke. Nĩ tũtete mavinda mũno na siasa itena kĩguni. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi.